Kirero kia murimi wa macani mwena wa Icice Kangema Murang'a giti guthiraga giatira kuona riu arimi maigite mirothe gwa kahinda ga ciumia 3 oguo Githambo emenyithio ni mundu. Kirero kia ihinda riri ari urugamiriri wa githii kia macani gia Githambo mwena wa Kiharu gitikira kumarekereria mendagie macani maao githii-ini gia Gacarage mwena wa Kigumo. Ni tunogete ni Githambo factory ya macani turekererio tuthie factory ya Gacarage handu hakuhi turithiaga maguru tugacoka maguru na tukuheo utumikiri mwega. Arimi makiheana itumi iria iratuma mende kuma Githambo guthie Gacarage. Gikigie nio ikuraihu muno kuma Githambo ti factory kilomita 18. Githambo ndire hindi twiciragia uria tungihuna kana uria tungirera mwana na thina ati no tutulire na mikombo na kuma mothe ndina gakabu gaka nie nduaga macani goka kurara ha gitini njetereire ngari ni kwamire egakirega guka tayurie ngikirara ceni tagara ngithie guku bara gwitu ni murimo uria. Na hihi ndugamano eno ikwihanda nginya ri uthio guo ndenda kuuga na mundu akirithia mburi ugatuika we urauta mburi gicego igathi guthinjirwo Githambo no kiria we uri cokerio kana kiria muriria uri nengerwo matharigo ma mburi no mburi na ruwa ni ngunje na nduramenya kuria yathie wanengerwo matharigo macio magaikio bengi waikirio bengi na bengi ni ikaruta mathiri mayo koguo ria ni ndaumagara ndera andu akwa ndathi gwetha bonathi njokaga moko matheri. Muikareri giti wa githii gia Githambo Simon Macharia Kairo uria utanenda kuhurwo mbica akiuga matingiamba kurekereria arimi acio kuona githii giki ni giakombete mbeca mehokete gukariha kumana na maciaro ma macani na kuongerera ati arimi acio mari na shares guku Githambo na kwa uguo kumarekereria ti undu muhuthu. Kiu ni kiraka Na hihi mwerekera ni uriku angikorwo arimi merumite kini kwaga kumatua angikorwo matikurekererio aba guthama kana hande miti ya mikorobia muti gutua matunda tugurana na muiretu wa maitu. Arimi makiuga ni maheanite notithi ya ihinda riria riagiriire githii-ini giki ni mbica ya macani maheru mari mugunda-ini. Arimi magiikara merumite kini makiuga ati karotho wa mbiri matinge matua ringi o nginyagia riria meguthamio kuma githii gia Githambo nginya githii gia Gacarage mwena wa Kigumo. Wakiigua kamohwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.